Itũũra-inĩ rĩa Gĩitwa mũhaka-inĩ wa kaũntĩ ya Murang'a na Nyĩrĩ Mũkũrwe-inĩ nĩkuo nyamũ ĩrekũĩrwo gũkorwo arĩ ngarĩ ĩtharĩkĩire ng'ondu mũciĩ-inĩ ũyũ. Mwene agĩcũngĩrĩrio hathara nene kuona ng'ondu ici nĩcio arehokete. Hauma mbũri ithatũ, ĩmwe ĩmwe na nĩ andũ moire moete ya gũthĩnja mbũri ng'ima, mbũri njega ĩngĩkinya ciringi ikũmi na 18,000. Ĩno ĩngĩ nayo ũkuona haha ĩhana ũũ, ta ĩno nĩ ya ngiri nayo 15 ũguo. Hena ĩngĩ haha ya 16 ũguo. Ingĩhoya njĩrwo ũrĩa ingĩteithio tondũ indo ici nĩcio ndĩyonagĩra kanyamũ ga kũrĩa nacio gũkũ, ndirĩ kĩndũ kĩngĩ nyonaga gũkũ. Nĩcio ndĩithangagia ũguo nganyita ngendia ngona kanyamũ ga gũikia mũhuko. Aikari a itũũra rĩrĩ makĩria atumia nĩ matarĩirie guoya wao makiuga ona maraumagaria ciana ciao rũcinĩ igĩthiĩ cukuru. Na twĩna guoya rĩu itũũra nĩ tondũ nĩtwanjia kũbamĩrwo nĩ ngarĩ na mathaa ma ciana citũ ithiaga cukuru kĩroko ciumaga gũkũ 5:30. Rĩu tũkoria atĩrĩrĩ, irĩthiagĩra kũ? Na ithuĩ tũrĩthiaga kũ tũgĩthiĩ gũtwara iria nĩ ũndũ wa guoya nyamũ ĩno ndĩgatũrĩe na kana ĩrĩe ciana citũ. Rĩu nĩ maikĩtie rĩtana rĩrĩ kũrĩ rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS. Rĩu kuma ũmũthĩ twĩna guoya mũkĩru, koguo thirikari ĩciyo gũtwĩciria ũrĩa ĩngĩtũnyitĩra nyamũ ĩno ĩtweherie itũũra rĩrĩ tondũ nĩ tũthiĩte hathara nene. Ihoya rĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, andũ a ngĩmu maingĩrĩre ũndũ ũyũ, mehutie nyamũ icio ciao, magerie ũrĩa mekũhĩta na mamenye atĩrĩrĩ, ona ithuĩ oro ũguo tũngĩnyita thia tũtuĩke nĩ tũkũnyitwo rĩ, na ithuĩ haha gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkoragwo tũtegemeire itũũra rĩrĩ tiga ũrĩithi. Inooro TV kuma Gĩitwa Kĩharũ, kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.